Kuringana na madagitari aria maharĩrĩirie ũrigiti ũyũ nĩ atĩ andũ arĩa akũrũ nĩo mahetwo mweke wa mbere kuona nĩo makoretwo magomeirwo nĩ mathĩna ma mahĩndĩ, aingĩ ao makĩaga ũhoti wa gũkinyĩra ũrigiti mũkinyanĩru kumanagia na wagi wa mbeca. No tũrarongoreria andũ akũrũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tuonaga mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ tũrona gũkũ rĩ nĩrĩa tũkoragwo tũkĩona kũrĩa Nairobi. Andũ acio makoragwo magĩtũmwo kumana gũkũ amwe nĩ ũndũ wa heho, nĩ ũndũ wa mũgongo, gũturwo nĩ mahĩndĩ na gũturwo nĩ maru, makorwo magĩtũmwo na kũrĩa Nairobi. Ataramu aya maratara mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kwĩmenyeria kwaga kũrutithia mĩĩrĩ yao wĩra mũritũ na ithenya-inĩ rĩu methe njĩra cia kũmahũthĩria wĩra. Oho no matarĩtwo gũikara makĩnogoraga ciĩga ciao cia mwĩrĩ kaingĩ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra mĩgongo na ngingo ciao kumanagia na mogwati. Kaingĩ tugaga mũndũ ũcio akorwo arĩ active, ko nĩ tugaga rĩngĩ ndũgaikare thĩ mũno, ndũkarũgame mũno, ndũkarute wĩra wa kũinamĩrĩra mũno na ndũkoe kĩndũ kĩritũ mũno. Koguo ũgakorwo ũkĩoya kĩndũ, rĩngĩ nĩ tugaga andũ makanyitanĩra, kana rĩngĩ ta aya ana gũkũ kaingĩ nĩ arĩmi, handũ ha gũkorwo ũgĩkua mũrigo mũnene na ciande ũgakorwo ũgĩteithĩrĩrio nĩ ta wheelbarrow, na rĩu ĩyo rĩ ũgakorwo wĩkĩrĩtwo rĩngĩ ngirithi kana kĩndũ ta kĩu, kana mũgakorwo mũkĩnyitanĩra kana ũgakua kĩndũ kĩnini. David Njoroge ũrĩa ũtongoretie timu ĩno augĩte tabarĩra ĩno yumanĩte na gũkorwo na namba nene ya andũ magĩetha ũteithio wa gũkinyĩra ũrigiti, akiuga ũtungata ũyũ no gũthiĩ na mbere gũkinyanĩrio matũũra-inĩ mangĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tondũ nĩ ngoretwo ngĩteithia andũ maigana ũna gũkũ thĩinĩ wa itũũra, na harĩ andũ 10 arĩa ngoretwo ngĩteithia, andũ 7 makoretwo magĩũka nĩ issue ya mahĩndĩ, na mũno gũkĩmenya thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua nĩ mwega kũndũ kũrĩa kwĩ heho mũno, koguo andũ aingĩ nĩ affected nĩ mĩrimũ ya heho kana mũrimũ wa arthritis. Gĩkĩ no kĩanjĩrĩria na turauga atĩ maendeleo ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ matirahitha gĩkeno kĩao makiuga ũkĩte o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, amwe magĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo magĩetha ũrigiti, angĩ nao magĩcakaya kũũmĩrĩria ruo rwa mahinda kwa mahinda marũngo-inĩ oro hamwe na mahĩndĩ. Thiaga thibitarĩ na ngahũrwo mbica maita merĩ na gũkũ gwakwa gũtirĩ kuoneka mũrimũ, koguo nĩkĩo njũkire gũkũ njũke menye kana nĩ ngũthondekwo njagĩre inde, tondũ ona ngĩũka rĩ ona kũgũrũ no gũgũturaga na nĩ ngũiguaga gũtirakinyĩrio, ona ndĩ ngari-inĩ ngaigua nĩ kũimbĩte, no rĩu nĩ ndĩraigua kwĩna thayũ. Tũtihotaga kũkinyĩra tondũ tũtikĩrĩ na mahinya ma gũthiĩ mbere, ta rĩu twathiĩ JM tukaheo ndawa tukainũka. Niĩ ndĩ mĩrimũ mĩingĩ tondũ nĩ ndĩ arthritis, nĩ ndĩ cukari, nĩ ndĩ asthma, nĩ ndĩ ngoro na gũturwo nĩ nda. Marenda atongoria kũmakinyagĩria motungata ta maya kaingĩ kuona aingĩ ao matirĩ na mahinya ma gũthiaga thibitarĩ, makiuga thogora wa thabarĩ ici no mũnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Rũriĩ Ol-Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.